Uteithio ũyũ wa irio ũhũrĩtwo cabi ya gũtwarwo matũũra-inĩ ma wondi ngũrani mwena wa Naivasha kuma ikũmbĩrĩirio nyũmũ. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara akiuga ũteithio ũyũ no mũnini ũkĩringithanio na arĩa maraũbatara. Nĩ ndagĩthire obici ya president, ngĩtũmwo kwa deputy president, ngĩmera tũirio tũrĩa tũraheanĩtwo twokĩire through the county, ithuĩ tũtirĩ handũ twakinyire, twarĩ tũnini mũno tondũ gũkũ gũtirĩ handũ hatarĩ hahũte, nginya kũrĩa irio ciumaga na gũkũ Maera na Ndabibi kũrĩa andũ marĩmaga. Rĩu andũ othe nĩ marenda irio, na koguo nĩ ndakĩheirwo irio, mboco na mũcere, na rĩu nacio mbeca icio twaheirwo nĩ atũũri a Naivasha kana ahũri a biacara, nacio icio tũragũra mũtu. Rĩu nĩcio tũrathiĩ tũkĩheanaga kĩwondi na nĩ tũheanĩte wega, na nĩcio icio twarekereria thabarĩ ya kerĩ ũmũthĩ. Chakula kilipokuja tumeketi kama kamati ambayo ni kamati imehusisha watu wote, washikadau wote. Tumeweza ku-identify wale watu ambao wanafaa kubenefit kwa chakula. Kwa hiki chakula tunapea zaidi ya watu, tuseme si watu, zaidi ya households 6,000. Lakini bado vile umesikia, bado ni watu wengi ambao wana njaa. Lakini kwa sasa tunashukuru kwa sababu kila mtu anapata zaidi ya kilo 5 ya maharagwe, 5 ya mchele na unga kilo 2. Mũmbunge ũyũ augĩte makinya marĩa matacũkĩtie ma kũrehe andũ a wendi mwega na honge ngũrani hamwe na gũtũngania ũteithio nĩ ũcangĩire hanene kũimbaimbia kĩondo kĩrĩa mahetwo nĩ thirikari. Kenete mũno mũno na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa Naivasha stakeholders kana atũũri a Naivasha arĩa ndetire tũikare thĩ tũgĩe na gĩikaro na ndĩmaiguithie hihi thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ mũndũ ũtahũtie na ndahoyagwo irio rĩngĩ na rĩngĩ ndangĩmenya, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũheana na matingĩmenya makwambĩrĩria ha. Koguo nĩ ndagĩire na mũtaratara wa gwĩta atũũri a Naivasha na tũkĩambĩrĩria kũngania mbeca na tũkĩũngania mbeca. Gĩikaro kĩu kĩmwe kĩa mũthenya ũcio nĩ tuonganirie makĩria ma milioni 1.3. Ona gũkĩrĩ ũguo augĩte kũrĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra mĩaka ĩgũka Aikari nĩ magĩa na maĩ maiganu kuma ndemu-inĩ iria ikwenjwo mwena wa Nyandarua nĩguo arĩmi kuma Naivasha kwaga kwĩhokaga mbura ya kĩmera. Mboho iria cienjagwo ikoragwo ci cumbĩ, koguo nĩ tũĩ maĩ ma Naivasha makauma Nyandarua kũrĩ ndemu ĩtagwo Kĩnja, ĩngĩ ĩtagwo Pesi. Icio nĩcio ikoragwo mũtaratara-inĩ wa thirikari, na icio rĩu nĩcio ithuĩ tũgũthiĩ kũrũmĩrĩra nĩgetha mbeca iria ikuoneka, tondũ no tũrakĩigua mbeca ti nyingĩ ciambe iheo ndemu icio. Bamĩrĩ itanyihĩire 6,000 nĩcio itanyĩtwo kũgunĩka na ũteithio ũyũ ũrĩa wonekete kwa ihinda rĩrĩ, ona gũtuĩka mĩciĩ 10,000 nĩyo ĩrabatara ũteithio. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.